Basta, kaji. Mwirare hebe sisi ati. Jidwe pepo, jidwe katika jina la Yesu. Aishia yako ndiye. Gotire hede mugatuma thuria atumia ari ange megutura maihurite mai. Ndio wagutinda muiyete. Leta hizo vitu zetu. Wanyamaze katika jina la Yesu. Wasidwe. Shidwe kabisa. Oi muratama. Roho muru arahabu. Wira waku yathurie ne guku. Ndakora tiga woka aya mama gukua. Igia magera ngero. Kwaja to hoyo. Oyo ne gukue egukuaga. No yo kwanja oyo ne uthukitie mucie wakwa oyo nime kwaje ndiramenya kana wewe kwaja wewe no uthukitie mucie wa nyina wa Njoki na ithe wa Njoki Shidwe na urandora ate roho aranjira wi kindu kiuru ni mutu mubaya wewe wi muragani ni muragani tondu rari mwana wewe rari mwana we ndokire ndirakunyita ndirakuruta wa masa Shidwe katika jina la Yesu yehe pesa sitoma undu maitoma itwe ni nyumo atwika andwa kuya atumie ne mature guko marwarite ironda ciana ni undu wani wewe na pastor ndwe na ngiongeruta matikona to wewe na ngiongeruta wewe Shidwe tokumuhora na pastor Shidwe wewe ne tokumuhora na pastor Shidwe kabisa mugaragera guku nimone ikia mugaragera guku murenda ndimurage Pasa tamene ni ngomoraga. Kwaja toho ndahatwe kugutha we. Kwaja we. Niki gikimuguthagira. Emerito monsieur monsieur. Ndogo onaga. Emerito monsieur. Ndogo onaga. Emerito monsieur. Oka. Good morning. Good morning cianako. Uraireko? Kanitha. Ndaisi nĩ thaa cigana ũroka? Kanitha. Kanitha karĩkũ? Ndaire kesha. Kesha ĩrĩkũ? Tuinite. Mũkainĩra ũ? Jehova. O nĩ cai waku. Mũkainĩra ũ? Mũkainĩra ũ? Kare uinagirwo kesha. We ũgathiĩ kesha? Ni ndaire kesha. Kesha ya kanitha kana kesha ya kĩrabu? Ni hena kesha. Mbere ndĩrathi ya kesha ya kĩrabu. Rĩu ndĩrathi kesha ya mwathani. Nene acio marahũragĩra thimũ. Ngai. Atĩ ngahũra thimũ ũkaga kuoya ĩgacoka ĩkahũrwo. Ndanyita ũguo ngaigua mũgambo waku na kũu thutha nĩ acio. Mr. Njogu. Ũtũigio kenete mũno wĩ nyũmba ĩno. Ũrokaga kanyua gacũrũkia na cukari. Nĩ makani maheni? Nĩguo. Saini wanyua ndubia kana wĩna cukari? Wĩna cukari. Ciana ici ithano watiga gũkũ. Nĩ nyui igathira na nĩ ũyũ guo. Ona atakire ciana icio ti ciakwa by the way. Ndiramakanie gĩtĩ-inĩ gĩthe no ikarĩire. Acha, ciana icio ti ciakwa. Tahorera haha ti no horo wa mabishano. Haha twĩcira mũtheru. Nĩ ũragũra kana ndũragũra? Ndikũgũra. Pesa ya sukari kwa meza. Ndaiga ndikũgũra cukari. Wĩna mandũ ũkũgũra? Ndauga ndiragũra cukari. Na bano watha wake delete. Ndauga ndiragũra cukari. Anda ici ndureke tugure. Cukari ũgĩte ogora mũcoke mwĩcirie atĩ no ndĩngũmũgũrĩra. Ndahũrĩra wa Njoki ũcio. Ni amuhurire. Hello. Atiriri. Hello. Kigana nake. Hello. Ngai wa Njoki amenye ndikwene Ngai na ni nyumba. Toa pesa ya sukari wekelea hapa. Sukari tha ici wina. We sukari. Ici tiraiga na sukari. Ni igane na sukari wa ngiri. Ndugicokie pesa. Tumuhurire kwenda. Munafikiria munanitisha. Munafikiria munani. Hebu piga simu. Atiriri. Wacha nikwambie. Matano ni nguruta. Matano. Ni nguruta. Ndutire. Matano ni nguruta. Sirute iha. Wadato. Utete kuruta rehe ciothe haha. Andũ aya matithaithagwo. Kai. Yani mwathondeka kaundu uria mukunyagira. Marakorirwo murakorirwo mwarie. Koguo kwĩna andũ mũrarĩ nao makahũrĩra thimũ. No ũramahete namba yakwa marutĩte kũ namba yakwa? Marekĩte ũguo he andũ tũrakinyire tũraiga atĩrĩrĩ tũhorie thimũ ka cikare silent. Niĩ mararuta kũ namba yakwa? Niguo ndĩrarigirwo no nĩ atumia a kanitha. Atumia a kanitha kana kĩrabu? Atumia a kanitha nĩ marĩ namba yaku. Kanitha karĩkũ? Tũrarĩ nao haiya niĩ ndĩ thaa ici ndĩ wa Jesũ. Kotoire wĩ wao, wotoire wĩ wa kĩrabu. Ndũngĩoya thimũ, ndũĩ ciana kĩrĩa ireire. Gũkona mbia ndũtigaga. Ndũĩ kana nĩ ũrĩ mũtumia nyũmba ĩno. Wona ũngĩteithia wĩra na ũnegane? Rĩu rĩ, kũhana atĩrĩrĩ, nĩ ndũranjĩtĩkia mũtumia wako. Rĩu we wĩtĩkio nũ na ũraraga kĩrabu. Toka haha njiguaga nĩ wanunga kanua kau njohi. Ũka. Niĩ ndirarũgama ũka na gũkũ nyigue.
Koraire ko. Koraire ko. Ndiranuka njohi. No ti kanitha. Kou no agorare kwa mundu. Walala kou. Wakia. Wethamba. Tondu nginya ni uranunga maguta. Ndiranunga maguta. Uranunga maguta. Mau na timo we hakaga, mau ne mariko. Maguta mau ne makuria. Matiranunga makuria, mau maranunga kwanja muhiki. Twarara kesha ri, rucini ri, thire kitchen ya kanitha. Tondu ni nyuma nake na mataro to ndehaka makuria. Ona kabonge anjira ni maria maguitiriria shirika. Kitchen ya kanitha kaona maguta mariko. Makuria. Ko gutikoragwo gutakirugago kanitha. Ngai, basi mau magitagwo anointing basi. Ni mau. Ithe wa njoki. Ithe wa njoki we. Ni tamaka ndaire kanitha. Tamaka njitikia. Ni ndiwa Jesu. Lipstick ire, tondu wena lipstick ire. Ino enge. Koko no kanitha ni kanitha kariko kauma. Ni ndanyita hari irokeire. Irokeire riri. Tukiina haria tugute tendereza. Atumia kanitha matihakaga nyamo ici kanitha gaitu. Akone kanitha karia tondu riri turerwa atiriri ni pastor. Pastor Gacuya araigire atiriri. Tugeithania cia tugutende. Riu korwo andu ni mahonoka ri ndirerwo atiriri ndirerwo atumia maiga tugutende tugute tendereza Yesu. Riu marokaga magikaga ati magagwikiriria munuka ngito. Yesu gaturumeka Ngai. Ngwiciria iratigirwo ha. Tamaka, believe me. Goko sati no yothe goko nginya goko kayora maya ukomagira githori kanora makomagia hau. Asa no ngoma na komagira tukiuga tugutendereza. Tiga kugua guo rangua. Murai na pastor riko? Nego kuweta ni. Murai na pastor riko? Pastor Gacui o uri omwe ukaga guku. Ndende muhurire thimu tondu we gutire kanitha ungithie we. Kanitha kariko kau? Wo gathi kanitha. No gathi kanitha. Toria pastor. Ona ngieka uguo reke hurire pastor we iguire. Ari ndiga kumuhurira na thimu yo yaku. Aba rehe thimu ino kwanja. Rehe thimu yo. Kireke ndimuhurire. Ndukira kireka ndimuhurire. Ni ndiramuhurira. Tondu we ni nguwi na maheni. Sawa. Tiwo gathi kanitha. Kanitha kariko kahonoka kana kahongoka. To muri ona ngiamuria atiriri murari na njoguira ta. Ni kuhongoka ora hongokire kani. Asa ta muhure umurie ka marari na njoguira o uguo tu. Ni tondu ni njuwi acio nginya marahuragira. Na ngaigua githauti kiu giaku kinene na kuu thutha. Muhurire we igue. Muhurire. Monsieur Emerito, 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 Monsieur, Monsieur Emerito, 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 Monsieur, Ndogo Naga, Emerito, Emerito, Monsieur. Ndekira loudspeaker nigetha wigue tondu ni nje mutingiona na pastor handu muonanire ku. Muonanire ku we na pastor. Hello? Uhoro waku pastor mwathani agocwo. Uhana atia? Ni ndire na uru. Wa njoki no mwega tiga no riri pastor. Maheni maria make matathiraga. Nguria atiriri, ni mwirigaina na njogu? Mwathani agocwo pastor. Itha wa njoki twari nake hoye. Twaire nake kesha. Ko Kariko. Ai. Pastor ndigakorwo ni arambire gutwara kanitha karia kandu aria hongoku. Aca ndirakwe uhoro uri wa ma. Na ngikorwo wi muciiri no njukire hau tukiaragia. Toka tondu ai ni ndona pastor ta wambia ithako riria ria riri. Ni ithe wa njoki. Kaya arambire gutwara na kuria thiaga. Ni njukite reke njukire twarikiri haraimbira. Nitokionane. You see? Can a cheat can die? Can a cheat can die? Muthuri ni egucenjia. Muthuri waku angikana kura ni egucenjia. Itikia ni tukoragwo twihokete Ngai uria wi iguru. Ngai acenjagia thuri manyuaga njohi makanyua mitaro. Ngai akamaruta mitaro magatuika thuri ega. Ngai uyu urona wi iguru acenjagia mundu uturaga kirabu. Ahiki ni watigana nao. Muthuri aimaga kirabu. Arathia kirabu nyumba yake rari kirabu ri. Ngai akamucenjia kaima kirabu agathi nyumba ya Ngai. Riu ni umenye kuma muthe ndithia nyumba yake. Na nikuo ndaire. Bwana asiwe sana. Amen. Riu ri ona utanathie muno ri. Koguo njohi
njohi riu nä ndamiugä ra å horo ici ciä gå kå tå ite ici njohi ä yothe ä ndiro gå kå Ĩitwo. ĩitå mbeca nä nä å rä heaga gwä kä ra mathabu mbeca rä u kuma å muothä kuma må hothi nginya gacunjä ga ikå ahiki gå tirä ahiki rä u gå tirä thimå password itirä password rä må ndå ahonokaga guo guothe ä password å rute yakwa ndä koragwo ona yaku å rute ha password rä akorwo hau hatirä å menye gå tirä kå honoka å honokete basi password hatirä na thä na kana å he ä yo wä ho å he gå kaga tene 10 niguo ũingĩranagie na kĩ na ngũkũ ĩĩ na njĩra nguhĩ nduĩke ngũkũ aca ti ũtuĩke ũngĩgĩtuĩka atĩa ngũkũ wona kwanja mũndũ ahonokete kanitha rĩu Sunday tũgĩthiaga hamwe tuma church tũgathiĩ ũgatwara rĩu twĩna ciana tũgathiĩ hau nĩ maingĩ igua ngenete tũgokĩra thaa 9 tũkahoya kenda tũkahoya nĩkĩo ũrĩa ũkaga mũciĩ tene nĩgetha tũgakoma tene kenda tũgokĩra tũkahoya arabu mũico wa mweri tũgathiĩ fasting wiki ĩmwe niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhota Jehova kũhonoka nĩ kũritũ ũgakĩritũhĩra kũrĩ niĩ ndũrĩte ndĩ mũhonoku o thaa 9 cia ũtukũ ĩni pastor ndananjĩra hau aca to nginya wĩrwo nĩ pastor nona mathaa marĩa we ũnjũkĩragia ngawĩkĩte ũkĩte wĩ mũrĩu ũhingũrĩrwo gate rĩu tondũ nĩ wahonoka-rĩ mathaa mau tũrĩũkĩraga tũkahoya kweli nĩ ndahonoka tũkahoya tũkarĩkia kũhoya tũgeka maũndũ mangĩ ona kĩhiko kĩagĩrĩre tondũ rĩu ũhoro wa hiki nĩ mathira rĩu tondũ ndĩ mũhonoku-rĩ atĩrĩrĩ ndaigua nginya ndakwenda ma kĩwendo ndaigua gĩacoka na rĩu tondũ ndahonoka-rĩ dada mwenzangu nĩnguona twĩkage atĩrĩrĩ dada mwenzangu tũkahoyaga kaingĩ ti dada rĩu niĩ ũrĩnjĩtaga atĩrĩrĩ my wife in Christ rĩu my wife in Christ na wacamania na dada kũrĩa-rĩ we wĩ ndugu rĩu niĩ nĩ ndugu nĩo marĩgwĩtaga ndugu na ũkameta dada rĩu mkamera ndugu mwenzangu hapana dada dada in Christ dada in Christ arũme-rĩ nĩo rĩmetaga ndugu mwenzangu niĩ ndĩ wife in Christ no tũmaũndũ tũtũ pastor nĩ agũthiĩ akũhundithĩtie kahora kũhonoka-rĩ ũndeithĩrĩrie rĩu ndahonoka marĩa itoĩ ingĩkũrekia ngathiĩ ngĩmamenyaga nona harĩa ndakũrekereirie ũgĩcamania na andũ arĩa rĩu hakuhĩ nginya nyuma njiguĩte ngoro wega kweri Ngai nĩ acokagia mahoya rĩu hau ha kenda ingĩkana gwĩta we ndũkanamake ũrĩa hana ũgokĩra ona ũrĩa we ũhana ũkandũkanamake kamba tũkahoya mauma cia roho cia mwĩrĩ baadaye rĩu my brother in Christ tũgwĩka ũguo my wife in Christ sorry my wife in Christ na wĩira-rĩ nona ũrĩa weraga pastor Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro ya mũtumia ona keca tũraire tũgĩka atĩ mũkiuga tũkiuga na manjĩra ũriugaga atĩa manjĩra okorwo nĩ mũndũ ndĩraria nake-rĩ na nĩ tũraria nawe-rĩ tũthiĩte o tũkiugo gĩgĩthomagwo-rĩ ngakwĩra Bwana asizidishwe sana asifiwe kana tondũ kĩu nĩ kũrĩa na kanitha ndĩraiguaga atĩrĩ ũtukũ Bwana asizidishwe sana acidishwe weri uri ona maundu mao kiria na ku kirafu kingi kako kigithori kiarito hari ugaga praise the Lord praise the Lord praise the Lord au makwira amen ugacokera maita meri matatu ndina wira murito wa kuma kirafu-ini maundu ma kirafu nyingire ma Ngai ndukamake na ndukanoge ni kuhoya mahoya maku ri Ngai ni akumaigua ona ni aigua iko ni wacenjia ni tondu ngoro yakwa turite nditu niguo miaka igana undu uritio kombo-ini wa gukuhoera we over 15 arafu riu agiko kai yo andiraigwo na thie njethe mbeca gacunje ga 10 ndware ndurume mburi kanitha njire Ngai ni thengi ni gugucenjeria ni kunjenje kai ni kuguo undu uritie kuwe kwa wahinga tambore kenyo ne mbica kana uranjaririe cia kiria atumia aria tondu riu kana ndia gucokia ngoro yakwa hau mbica cia hiki iria cito namba cia uria nacio tugwika atiriri maundu ma tene twambe tutigane na ki twambi uhoro wa hikire ni tukuhingicana ndikambe gucokia ngoro yakwa hau tondu nyambe riu go embrace ugaruruke niguo reke nyambe riu ona ndi tamba uhoithio uria muhoithirio ni pastor ni mubundithirio
pastor katone aroka niguhoithia pastor ka nigetha gukoco ekuria kure moi mwina wira muritu na pastor ni wakutuma riu nyingire wega iria fiuria tondu riri ona ukombore ukoretwo naguo nginya ugatuma ngoimage irio ri taria muthuri wakwa umuthe kwenda kuria gatu umuthe ri kungihoteka muno ri ndu ndiri muri muno iguona atiriri ya maturio ithueri gutire mundu kuria ni uriaga kona kona turuge cabaci ri ndi cabaci 10 umuthe ndiika atire na thina ni gukurugira wenda twa brown ka twa white na twa thiri twa brown ti twega twa white ucoke wiki uguo na ndukaigue wina hinya ria wega ti akuiti onoko nyama ri kilo ĩmwe ri ni ndu uguo ndahonoka tutherie ngoro ri ukirehe mbia kilo ĩmwe ndihika ya nyama ondo akoni ndiragura ndire mbia no akoni uragura ri atire na thina ni ngukurugira riu ri my wife in Christ ri ona gicunje gä 10 ni turirutaga ni uri neaga ngatwara kanitha no na wendo thia maiki ani ni thia nginya kesha na kiri uri neaga gacunje ga 10 muhothi fast fruit mau mothe ukanerekia basa ngatwara riu ni ta mbeca cigana turirutaga ci gicunje gä 10 gacunje ga uri hago cigana iti magana meri ngiri magana meri uri neaga 50 ngatwara niki ngiri magana meri tukaruta 50 tugatwara kanitha ni gacunje ga 10 na hende ndu nete muhothi ukarehe ngiri 5 fast fruit ukarehe 5 icio ni hakuhe ngiri 60 kuhonoka ni ngarama no nginya urimire kuhonoka kwina hinya ati ni kurimira uhonokio waku nawe yani ngoya ngiri 50 uguo ngakunengera ni mugicunje gä 10 ndurigitumaga namba yakwa ni ngatumira pastor na kirabu ona to ndiranyua in one night Sunday mona ndirakiragia ngiri 20 ndonge compare Jesu na kirabu umikare uguo Jesu ni muhonokio wa ngoro yaku yakwa ya ciana citu no agiritie maica mahoya maria nguhoyagira we ugaikagia ona urikaga atiriri boreke andu marutaga ngiri 50 ona kuri ndu nginya marutaga millions tona pastor cio uri ciria ona netugiki atiriri tone ndahonoka ne tuhingure kanitha basi ngiri 50 mundu umwe na kanitha ucio ni kuri andu aingi ona nduri uranyita miri uhonokio-ini no uramenya kurumana nduri uracenjia miario yaku boreke twambe tuhothe mwaka umwe wanyitia ri tuhingure itu no riu nini uri ya ndukane ya pastor ndakimaka ndukamake 50,000 riu ndurine ya pastor na ndukana mone muthenya ona umwe tondu pastor ucio ri ungimunyitithia mbeca egutura riu akurumirire riu ukaneaga ni ndimenyaga uria ari cire mukinyagira ndikuneaga ngiri 50 o mweri na fast food ndukariga nducio ni ciendaga mundu agathia akahoera uhonokio akahoera ciana ke icio no ngerehaga cie 15 ri in short ri hari magana maya meri ri ukaneigana ngabangira uhoro wa urarimira uhonokio waku wakwa wa njoki wa ciana cingi ciothe igana wabahe handa hatiririe tondu ri no to ni kuhonoka ndikiriria ayo rari nao ri gukuri ureka nginya shopping ndurekaga koguo mbeca icio uratwaraga kuu ri utwarire Jehova nigetha maundu maku magire na no ona twokira nginya kenda ukuona nginya wira wa milioni ukahe no wakinya riu milioni 500 ni ciakwa na kanitha ngakuhoera na riu my sister in Christ ri ni my wife hindi no kuraheanwo giathi ri to ni pastor ne radio ni kuriheanagwo giathi ukiumia mundu ru akiheo ndibei ri to turerirwo ni uria Jesu ekire ucenjia akihearutwo ake na agicenjia kuria ugituika mai magituika njohi ndibei riu ni ngwenda kumenya atiriri hindi ya giathi ri mundu ni aheagwo cuba imwe ya waini eika gukihana ni giathi muthe ukahoya we nawe ri ni kuhongoka honokire kana ni kuhonoka no kuria ndori mutwikagirwo kanyamu kaigana uguo mwendeta atia kuria gatoti gatoti kau niko twikagirirwo ona ndwagirwo kunywa uriyo ona ndwagirwo kunywa wiguete ni thakame ya Jesu nona no haria riu githakame kiu na ka ukaigua wega no riu ri we ri uri nyuaga ugacama hanini kau kangi ukanenga kunyuira he handu muku gocona pastor niki tondu muigire ni nyu muturite munjirite njohi ti njega
mugacoka njohi yo neyo ranyuo kanitha asa wonyuaga riri ici cia white kuria tunyuaga ka maruni rangi ucio ni kipapu ka difei no wonyuaga kisi ta watia makari makari nikyo torao tugugite guku kau gatikyo gutugugia ora kwi muthenya pastor itwanyuite subangi mana ndatugugire wewe nyuaga ka unyuaga kanuthu ugatuguga iyo ndereithagia mu riu ri kuhunyuka ndirona tata ri kuo muthi ni athire mugunda kaneko ndioi ndikwe sinamenya uri ararema ndona ngura tweki oguo tondu igua ta he mundu uragutha kihingo ndagakohi ni pastor na ni urutite nda niki uraria thiko ici ni Jesu riu ri Jesu riu abia kuingira nda ngoro-ini yakwa arorete nginya nda kai ekendo no ucio uragutha ida ni ngwenda ko ni pastor ni ndako ni pastor thiko ici nginya ni uri arutira kuhingura ngei jejetie sawa nima akonia honokete kai mwathani goco tondu ni anderia muthuri uyu na hiki na ndu mwathani goco muno tondu onake mugothi ucio ona kanitha kau ndigatwara ngaitano ciki kaiga akaunti-ini no nginya ndirire kurihira matuko mau ndurite ndimuhoreire pastor kare we ndiye jogu bwana asiwe sana amina gutire na uru jogu ndio na ndire na uru riu we ndeko guo ni ndona ngutunge tondu riu ni guthukire riu no amenya kumba riria twirigai ni undu wa na kuria ri riu ningi guku ri kurehete thina tondu riri Wanjoki-ini ndakuhurira ni ahurira thimu arenda kumenya atiriri ndirariku ndori atiriri kariki kioneka na riu no amenya ndirakinyititwo migwatani atumia igana na mbeca ndiragika muciothe uguo ni njui ethe nduyu riu ni ndakuhoya atiriri tutanaingira guku please uge ni kiungano turari ethe ndiramenya ndirahonokire ndiramenya riu kava mwiri atiriri ndirari kiungano tondu ndamwira turari kiungano nawe na ndaretikia na gugu wikoguo wigira guku ri witikire kumbura mehia nyumbura ndirombanite witikire kumbura maundu maria urari na muno weka atia ni ndatiga no atiga ndukugo ni urekaga ndikugo uri ndirekaga mundu ndakuhiga ni uge maundu maria urekaga atia ndirekaga no weka atia ni ndatiga na nie ndugame ho njugi atiriri muthuri uyu ni arahonokire no nigetha muciukiagire niguo uguo nigetha njire riu Wanjoki atiriri no mwire muheanaga chance niguo tiguo guinduka tondu wahota guthie no amenya uhongoke uge no gweta wa ndeto handu ingitikira please ingitikira no korwo ni ngugweta wa ndeto ri ngugweta na njira ya ugi tondu nake mutungatiri ri mutungatiri ni aheanaga ngerekano niguo na atungatiri matiheagwo ndeto ciothe tondu ni makinyaga hari wakwa ni maika atia ni waturukia ndeto ni maubura riu ri ndukaigwe wina wasiwasi riu ni kirio giothe uriendaga guku uiguage wi karibu na nie guku kiria giothe ndiriendaga gia kuria no to muthi ndiroima guku ndite nguku ate nguku kuria nguku pastor kakire urandeithagia na kuria ningi uheage condition kuria nguku na no njage kuria nguku ndia mburi tondu wa riri ona wiro uyu mburi tondu atiriri ona kabo githiete wambie gukia condition yetia ate njuge ndirahonokire coke wambie kunjitia nguku na mburi timu ici turathondeka inoka ungireja pastor ungireja pastor kana weki yoguo kai ndarika na Wanjoki uka riri mburi wina mburi pastor we mburi handu gutingituika ndiri pastor we mburi weka uguo gicogo ni uguthinjira gutingituika ndiri ukagwo kunyingata urenda guthondekere mucii nima uria kuri ni mutukuithagia ndeto maundu maritu muno twi ndungata cia Ngai niguo gutura muthiago mugathio na hiyo nithio murenda tukumukave niguo no kiria muretio ri mutirenda reke twiki kai kuria nguku ri kai kuria nguku gwi kunene atia kuria nguku tugwika uguo reke wigicogo handu no ko ngukunengera itho thiuria uthinjire gwaku atuthinjire turarira guku tondu gia kunyitithania andu sawa tha ici ri ni hana mundu muhono Wanjoki ni gwitikia ndi muhono riu ndigukona mucene ona ti mundu uroragwo no ciiko ciaku ri nicio cikuga sawa niguo ndi sawa
wakinya kuria ukebie buta muriu no uri mu kunyora hana ta muriu asa ndire muriu no anga ndiranunga njoki ndiragitigire njoki twakinya kwi wa njoki sawa ndikarie muno ndaragia muno tondu wahota kwaria muno wi thitu na haria uraria ri ngakindira ngaiga amen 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 hagati kwa amen amen ni turahunjia ni ria turahunjia no he hinde njigua mukiarerio kaiga amen acha amen ri ni hinde turahunjia tugithie tukigathiriria mwene hinya ukigathiriria mwene hinya no ni ndeto turathondeka kuguo ngoko yago ni gukorwo ndagika ino ihiu ni nigetha nyambiririe horo uyu no tone wihia wakwa ngai ri tone wihia wakwa ri nguku ni ndiramenya ukuria nyingi guku ndiriuma tumana nguku no muhaka ke twambe tuingie tumana nguku Emerito, monsieur, emerito, monsieur, ndogo wanaga, emerito, monsieur.